mwiroreri rucini rwega muthenya wa kana kimia giki muthenya wa muthi turikiri mwena wa Orkarau nikuo barabara ciothe cierekeire na ndurumeni ciothe gukumeka githurano kinini kia mwena uyu gia kuihuria giturwa kiria giatigitwo theri ni uria urari mumbunge wa gicigo giki David Njuguna wa Kiaraho na muthenya wa muthi otoria mukioi ni ati kana otoria ki mwiroreri ni ati kwiri na githurano kinini kiragithie na mbere na ni gikorokire wega iceceni nyingi ni cihingũrirwo rucini mathaa-inĩ ma thinacara haha tũrĩ nĩ thĩinĩ wa ceceni ya wĩkĩria wa kura wa thukuru wa mũthingi wa Rũriĩ na otorĩa ũrakĩona raini ĩkĩrĩ oho andũ maraingĩra o makiumaga makaingĩra o makiumaga magĩikagia kura tũingĩra haha thĩinĩ ũkĩone mũtaratara ũrĩa ũrakĩrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno ya gũikia wa kura mũndũ wakĩingĩra haha mũndũ ũrakĩhũra kura korwo mwĩroreri wakwa no etĩke onanie ukarorerwo kiara kibandi giaku gĩakĩrorwo ũkamenyeka wĩ mũikia wa kura wa ceceni ĩno ũgacoka ũgakĩnengerwo ballot paper ũkamark ũgacoka ũgagĩthiĩ harĩa booth-inĩ ũgakĩihũria mũtongoria ũrĩa ũrakĩenda ũgacoka ũkaha ithandũkũ-inĩ rĩrĩ nĩho kura ĩragĩikio na nĩho na nĩho cirĩgĩcoka cirĩgĩtarwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ githurano giki giagitiriho ririkana mwiroreri guku Orkarau turi na ward 5 iria ni hamwe na Rũriĩ twina Rũriĩ twina Mĩrangi-inĩ twina Kanjuĩrĩ twina kundu gwitagwo Kaimbaga na Karau ward na kuringana na register ya aikia a kura ya githurano kia mwaka wa 2022 kwari na aikia a kura meyandikithĩtie makiria ma 70,000 na igiri na kuringana na ward mwiroreri ni ati thini wa register irona ni ati Rũriĩ ward yari na aikia akura makiria ma 15,000 Karau ward yari na kura na andikithia aikia akura 13,000 so ni mwiroreri Kaimbaga ward aikia akura 13,000 Kanjuĩrĩ Ridge aikia akura aria meyandikithĩtie kũringana na register ni makiria ma aikia akura 15,000 na aya nĩo magĩtanyĩtwo gũkorwo makinyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini kia muthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩ mĩhang'o tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra gũtigĩkoretwo na maũndũ makĩonekete ma gũthi kana thigithigi no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri maũndũ marĩa megũkorwo makĩhanĩka o tũgĩthiaga na mbere nĩ ũndũ wa mahinda ngũha twambe tũkinyie hau tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩceraga ceceni iria ingĩ tuone maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria kuma gũkũ ward-inĩ kana ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura ya Rũriĩ gũkũ nĩ Orkarau.